Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria nyambe ngonyita ugeni hwaini mwega hwaini wa kirathi muri mwihoko yakwa ate haria watinda wi gutinda thayo na ni ati haria ukiri ni rakenya mukira na njira igwete guothe kona inya cia bururi na kuria guothe itonga cia mwiko igikire kuma Kirinyaga kire Biroiro Kienjahi Odumu na Mutabro kwa Nyandarua hamwe na nja wa itoka cia bururi wa Rothio Miruru nyambe ngonyita ugeni hwaine mwega ari mwihoko wakwa wi gutindia thayo njitagwo Maina Kiuma mucera wa bare ya Mutaimeri Maathani ndo Mwangi nake Maina ni awa o ringi ni kuma kuria county ya Itanga kuria county ya Murang'a Meri Maathani ndo Mwangi nake Maina ni awa ndikire nyiki thiini wa studio cito ni tondu twina gatha itu mwathiriri na njira ya ciiko egwitwo wa muyo wa home niwe tukorwo tugitithania nake thiini wa ikereka riri na nigetha tukorwo tugikimenya bururi uria wa gitinda kuria guothe ranyamukira ukire gwiraga cia burine ya njariria kwitukira rurenda rwakwa rwa Facebook ni Maina Kiuma kuria oho no uginyira kwitukira rurenda rwa Kameme TV Kenya thiini wa Facebook o kuhitukira mutambo wa X ni @Kameme TV Kenya gwira kwarania ni kwenda tigugitwa cira witama na miario tigo witama na ruhiona ningi negikwiraga ati kire ngoro gitire kia hotana twambe twamukire matemo ma maria tugikuhaririirie hwaini mwega by virtue of the fact that you have an association with the former governor of Turkana. Whatever the relationships. Kamiti ya bunge igie watho gutiri ho thurimi wa aria mendekithitio kuyuria mathenya ma IPC amwe makirituherwo ni thirito yao na andu mari thirikari-ini mpaka saa hii usiku hakuna simu ililia. Family ya murutwo umwe wa kirathi ya form 2 thukuru-ini wa Gabriela Mistro High School Kayole kurira kihoto kia mwana wao thutha wake kuhurwo uru ni mwene thukuru uyu. Sasa wewe William Ruto umeua watoto wetu. Sasa unaomba msamaha. Si kwanza uite wazazi uongee na hawa uombe hawa msamaha. Watu hawawezani na sisi. We will deal with them. Rigathi Gachagua kuga matiragwagwa ona matumirwo nyanake guthararia micemanio ya mung'ethaniro nake Professor Kidiki oigite matirira mahinda ma gute na uteti ihinda ria campaign ria kinya ni makanyorothana. You cannot have the luxury to destroy our young people. Na ministry ya ugima wa mwiri gukanja marwa ma wendia wa indo ikuruhanitio na nicotine na baki Sisdwale agithukangia tani 5.5 cia indo ici kiuga Kenya ndigukorwo ari kiara gia guteo indo cia guthukia ugima wa mwiri wa muingi. Macio no matemo mohoro kiondorita ni wa maya reke eto kiambiriria na tukubira ruhonge rwa frithi cia uthuthuria wa cieko cia wikina rwa DCI rwa ruikitie ngono muiritu wa miaka 30 uri urekoirwo guthondeka njira ya kiriu ya Kenya gukinyia matata mao iguru rigie mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2025 undu uyu ugiukirirwo na kana ugikirirwo itanjira ya gukorwo makimurika thirikari na ikinya riukite orere ungania wa mawoni iguru rigie mutaratara wa kigina ukirie gutiriho riwa huraniri a ihoto cia umundu makiuga thirikari ni yambiririe kwagarara ihoto cia Kenya aria mararia kana marambiririe kuregana na mutaratara uyu Batariwa Mwangi ni mwandiki witu na wina uhoro uyu gitao ya gikaro kia uheani wa mawoni hari mendekithia maria mari mutaratara-ini wa kigina wa mwaka wa 2025 kuria ngwataniro ya iganda na thondekia indo ya CAM ikinyitie na njira nene gukinyia kiriro kiria gikirie kumeheria thoko-ini na njira itiganite ene iganda maitika gutariria morito maria makoretwo magitungio makiria kumana na magoti makiroku riu magitariria ati ni hingo bururi ukuhinga iganda na makiria kugikinyanira murigo wa magoti ndukumahuthira. It is up to you now to decide whether you shall be meeting us again next year or not, because some of us will not be sitting here if this goes through. What you've effectively done is said
shut down manufacturers, move to import. Oya nitukorwo tugithie na mbere na gukimurika ndetoyo na waria makiria o tugithiaga na mbere na gikumenyithia mangi maingi ma uria bururi urakigariora. Mihango ya guthurima muikarigiti na makamishina atandatu aria mamurirwo kana mamurirwo kamiti-ini ya ithurano mihaka IBC nitirihirwo ni kamiti ya watho na kihoto bunge-ini akeigirirwo Kabiro uria wamuretwo kuyukia giturwa kia muikarigiti Erastus Ethekon ni eranire gukaga kwenderera kana guthutukania mwena oro wothe hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 na thengia ya ngwataniro yake na uria wari governor wa county ya Turkana Josephat Nanok kure kwa hinda riri niwe murugamiriri wa aruti wira thingira-ini wa iregi Mubwacege na rivoti eno makiria. Thutha wa igoti nene gwitikiria bunge ya bururi guthie na mbere na mihango ya guthurima aria mamuritwo ta makamishna kamiti-ini ya ithurano na mihaka IBC, muthe kamiti ya bunge igie watho na kihoto nitirihire mihango eno. Uria wamuritwo ta muikarigite Erastus Ethekon aria mamuritwo ta makamishna Anderito, Moses Mkwana, Mary Sorobi, Hassan Noor, Francis Odhiambo na Fahima Abdalla nimekinyirie mbere ya kamitino mihango iria itongoririo ni muikarigiti wayo George Murugara. Ethekon akigere kwa Kabiro ndeto igie mendekithia matoto ma kuregana na kwamurwo gwake ni wiyumiririe ukirikana ahota kwenderera mwena wa President William Ruto hindi ya githurano ni undu wa ndogo yake na murugamiriri wa aruti wira thingira-ini wa iregi Josephat Nanok riria amutungatagira ta wakiri ari governor wa Turkana. They perceive that you'd be biased in favor of the current president by virtue of the fact that you have an association with the former governor of Turkana. Whatever the relationships, whether familial or friendship, the provisions of Article 251 will check in. Any member of the public, any citizen of this country can petition this house, this parliament, to remove me for any gross misconduct. Ethekon ni akinyiririe wona ahitukio egutungata agitongorio ni gatiba na mawatho ma bururi wa Kenya ari gutongoria kamiti ya IBC. I will be guided by the Constitution of Kenya and the laws of Kenya, and that through that fidelity to the law I should be able to follow all the laid down processes that will lead us to credible, free, fair, verifiable elections. Ciuria no ciyumiririe ciigie kwa murwo kwa Anderito kamiti-ini ino kuona kwa ihinda riri niwe mwandikithia wa ciama agitetera auga ndari arahitukio gutuika kamishna kamiti-ini ya IBC na gwakinya ni ahitukio watho ni uheanite ihinda riake gugatiga wira ta mwandikithia wa ciama. You are currently serving as the registrar of political parties and therefore you are ineligible. The question is this: are you a state officer or a public officer? I wanted to draw your attention to a ruling by the National Assembly Speaker on this matter, on account of his nomination for appointment as a cabinet secretary. Such a member will only be required to vacate office by tendering his designation just before assuming the office of the... Akigere kwa Kabiro Hassan Noor ni atateire ritwa riake gukuruhania muthia-ini mihango-ini ya uthurimi ni kamiti ya mwanya ya kwambura makamishna aya ameba mwe kamiti-ini no oho makimuthingiriria ataririe ngwataniro yake na mutongoria wa aria nini bunge-ini Junet Mohamed. His later inclusion appears to be an afterthought. I don't know by who. That is the worry with the Kenyans seeing him coming in. I believe that my inclusion is a role that the panel has found it necessary to do, and therefore I found myself on the list, and I was glad. I asked for it. I am related to Honorable Junet Mohamed. I am his brother-in-law. When you are discharging your duty, if this commission approves you, we will always bear that in mind, so that if there is any appearance of bias, it's worse than bias itself. Ona gutwika igoti ni riratikiririe mihango ya guthurima makamishna aya ithie na mbere, igoti ni rirarugamirie gucabithio kwa maritwa mao na kuhitithio nginya riria mashira ma kuregana na kwamurwo kao marithikiririo na gutuo. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege.
Thagio Mobi na kiuria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua no athiete na mbere na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza akiuge koretwo kana igitumira nyanake guthararia micemanio ya ateti ya mung'ethaniro. Gachagua akiuga thirikari ya Ruto no ngumwera thie na mbere na gute na gutiri hindi magutigithia micemanio ya kwaraniria na muingi maturaini. Oroho Gachagua yete ya Kenya ni maregete muhera wa mutongoria wa bururi William Ruto akimuria kugigakinya ati ni aherete abete family cia nake aria moragirwo hindi ya mirurungano ya Gen Z thigiraini wa iregi etikira thirikari yake niyo yamanyamaririe na coke amaherere toria mwandiki witu Matthew Ndung'u araithirania. Muthabara wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua umuthi werekeirio kaunti-ini ya Kiambu ukihungura matura make Ganjo na Makongeni Thika na thutha-ini werekera gicigo-ini kia ubunge gia Tundu ya Rugongo aikari a Gatukuyu na Kamwangi makinyita ugeni Gachagua na kihiri gia atongoria. Hindi ya micemanio no Gachagua ndanatigithia kwerekeria miguu yake yoteti kuri thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto akiuga ni hotorete kwagagia micemanio ya mung'ethaniro umuthi akiuga makoretwo magitumirwo nyanake kumagagia hindi ainyiriria matigotigithia micemanio eno. Sasa tukimaliza nimeambiwa ati huyu mjumbe wa hapa anashikana na chifu hapo Kamwangi ati anapanga vijana watupie sisi mawe. Wacha nikuambie wewe mheshimiwa, Ruto amekutumia vibaya sana. Na mpaka saa hii anaendelea kukutumia. Ati wewe unapanga mawe upige akina mama wale walikuchagua. Ni ujinga si ujinga? Ati anapanga kupiga mawe pale, kupiga akina mama huko sokoni. Na wewe chifu wa Kamwangi, kazi ya chifu hapana kupanga mawe. Ati umetumwa na mheshimiwa upange mawe. Gachagua oho ni anyururitie muhera wa mutongoria wa bururi William Ruto akiuga family cia andu aria makuire hindi ya mirungano ya mwaka muhituku ibatie kwamba kuhererwo na thirikari gwitikira niyo yanyamariria nake matari na mahitia. Sasa wewe William Ruto umeua watoto wetu. Sasa unaomba msamaha. Si kwanza uite wazazi uongee na hawa uombe hawa msamaha. Na ukubali uliwaua. Usiseme ati if. Kwa hivyo mambo ya damu ya Gen Z tulikusamehea makosa ya zamani. Unajua vile ulifanya pale Kiambaa. Si mnajua vile alifanya Kiambaa? Tukakusamehea tukakuchagua. Lakini hii umeua Gen Z. Hiyo hatuwezi samehea wewe. Atongoria kihiri aria mekumagaritie Gachagua ni mokirie thirikari ni kwa kuhia Kenya gutuna kumahenia ihinda-ini ria thogora wa muturire uthiite na mbere na kwambatira. Tuko na Matiang'i ndani, tuko na Kalonzo ndani, tuko na Wamalwa ndani, tuko na Martha Karua ndani, tuko na Seki wa Kajiado ndani. Kila mtu ako ndani. Na niwaambie, tumesema only one presidential candidate atasimama, na hata mkubwa wetu anajua yeye akisimama atasapotiwa na wote. Oho ni mokirire Raila Odinga uria uranirie ni he thirikari mugunda yake nyumba cia thogora wa thi makiendekithia kumenya utheri wa safari eno irithiite na mbere na ukinyanirio guothe bururi-ini na kwendekithia atongoria riothe makoretwo makinyita thirikari mbaru kuhamurithio ni muingi. Walikuwa kule Kisumu ati wakasema baba amepatiana shamba ekari 5 ndio wajenge affordable housing. Hiyo ni kusema wamefanya Raila amekuwa landlord sasa. Hiyo shamba wanataka kujengea Raila manyumba na pesa ya raia, na tunawaambia kama ni kweli huyo Raila anataka kupatiana hiyo shamba afanye vile wanafanya tukijenga police station. Kabla tujenge police station hiyo shamba lazima title ipatiwe serikali. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Kamwangi gicigo-ini kia ubunge gia Tundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u wa Mbugua. Rivotio ya Matthew Ndung'u niyo ikwamba gutuma tuthomore kidogo tugukorwo tugicokeria mahinda matakire coho ndukavacie mitambo. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu
na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na ku network na investors age na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21#. na marehi no shiringi ngiri 12. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Waine waku ukirie kwagirira ona makiria werorere tafarira ya homuka o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine tukiaraniria na ataramu Ndeto Sharaloko na Dereti Mwaki ciigie kugacirithia muturire waku. When you lose hope uteaga kirigiriro no njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega. Ni ule wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time hell weha niwagoagoire na niguo wariro wanyonagia wendo muinge ngaigua ta ingiguruka wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingiguruka Homuka hatari ututangaja niguo canjamura hwaine waku muthenya ukeinikirira Homuka na Nonsizi Wang'ethe o mwambiririo nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine. Nitwagicokereria turathie na mbere na mutamburo kwa mohoro ta uria tukiharirio ni andiki aitu na aria matinda makiambite he makuma miena itiganite ya bururi. Tugicokereria ni ati ruhonge rwa borithi cia uthuthuria wa ciiko cia wikina rwa DCI ni rwikitie ngono mwiritu wa miaka 30 uria urekwirwo gukorwo githondeka njira ya kiriu ya Kenya guikia matisa mao iguru rigie mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2025. Undu uyu ugiukirirwo ta ikinya ria thirikari gukiria aria mararegana na mendekithia maya. Ni ikinya riukite o riri ungania wa maoni iguru rigie mutaratara wa kigina ukiria gutirihwo riu ahuraniria ihoto cia umundu makiuga thirikari ni yambiriirie kwagarara ihoto cia Kenya aria mararia kuregana na mutaratara uyu. Mwandiki witu Batari wa Mwangi ena riboti eno gitao. Jaya cikaro nene cia ruhonge rwa borithi cia kuhurana na wikinaĩ rwa DCI nikuo mawakiri matongoretio nĩ Senior Counsel John Haminwa na Diana Gĩcego kuma ruhonge rwa TISA mekinyĩtie gĩtũmi kĩnene arĩ gũikio ngono kwa mũirĩtu wa mĩaka 30 Rose Jerry Boro ũrĩa nĩ mũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu agĩikio ngono nĩ ũndũ wa gũthondeka rũrenda rũrĩa Kenya mangĩhũthĩra gũkinyia mawoni mao ma kwaga kũiganĩra na mendekithia matiganĩte mũtaratara-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025. This young lady made some comments on the finance bill. They were not received well by those in authority, which in my humble view is most unfortunate, because everyone should be allowed to say what he wants to say about the financial bill. She had created an automated way for people to send their feedback directly to the National Assembly. Social accountability and the actions of citizen is something we believe in. Kurigana na mawakiri ya Jerry araikirio ngono muthenya wa ira thaa 7 cia muthenya kuria ruhonge rwa borithi rutaigana kumukinyia igoti-ini riu makiuga ona itanya riao ria kumurekereria na bodi ni ringite ihiga. There was enough time to process bail for her. She is unwell, she has anemia. So far neither I nor Senior Counsel have been able to see what she has been charged with.
Liberty must be protected even at night, during night hours. Here is a young lady, as I've said to you, who is not enjoying very good health. She's a single lady. She has got 2 little children. She's staying alone with them in Nairobi. The 2 little children have remained in an apartment. Nobody is taking care of them and so on. Justice demands that someone in authority should be able to hear this case immediately. Kuringana na mawakiri ya kihoto kia Njeri na huthiria gia nenda-ini gia kwiaria kiri ugwati-ini riu makiuga riri ni ikinya ria wagarari wa watho na kihoto. Ahuthiria gia nenda-ini makiambika kampeni ya kumereria thirikari makiuga ikinya riri ni ria gucokia bururi hinda-ini ria kuigi uterwo. I'm hoping that Kenyans will wake up and realize that all these freedoms that were hard fought for us by many of our seniors, we cannot allow the government to just take them. No cikaro cia umuthi cia ungania wa mawoni hari kamiti ya kigina bunge-ini iguru rigie mendekithia ma mutaratara uyu wa kigina. Abunge ni marutite mahiti ya Kenya aria mambiriirie kuregana na mendekithia maya makiuga matirathingatithia uma indi marahuthika kuregana na thirikari yo bata maregane nayo. Kenyans who are opposing, they have a right to oppose, but what I can advise them is that for those opposition, the opposition to help us as members of parliament, they give us specific clauses of why we should reject. Whatever has been proposed in the bill remains to be a proposal. Even part of the process is to invite later Cabinet Secretary to come and explain and justify exactly how much is he intending to raise from this finance bill and why he proposes specific clauses that Kenyans feel like it should not be there. And then finally, we make a final report that reflects the intention and the wishes of Kenyans, because the law is for Kenyans, not for non-Kenyans. Kuringana na munini wa muikariri giti kamiti-ini no Benjamin Langat, angitheria mendekithia maya ona matiri maraithirania wega kumathoma na mararegana na muhatari undu mukinyaniru uri mendekithia-ini maya. Riu Langat akiuga mundu o wothe utarakenio ni mawatho maya abatie kuhuthira njira iria ciagiriire na iri na uma gukinyia mateta make. Some of the clauses in the finance bill are pro-Kenyans. Actually, there is a clause that deals with exempting pensioners from paying taxes. Your grandfather, my grandfather, will not pay taxes anymore from the pensions they get. So, should we reject that one also? Hadi ni Kameme TV retora kwenye Bataru wa Mwagi. Kugina kuone ati mutongoria kana munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki ni okireire atongoria ya mung'ethaniro akiuga marahura uteti wa kweyukania muingi na mithingi ya kiukabira. Miario o ta ino ni ikitio kana ni akireirio ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula na mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge ya bururi Kimani wa Icung'wa makiorota Rigathi wa Gachagua na kampeni iria aratwarithia na mbere kirima-ini kuria moigite ni ugwati munene hari urumwe wa bururi. Bia rais, mimi naenda Kisii lakini kampeni cia kugetana icoka no ironeka guthie na mbere kunyita bururi-ini o mwena wa kiuteti ukiguciria ndarwa na kwihura ndeve na gwita aria angi mirura. Umuthi munini wa president Professor Kithure Kindiki akiorota atongoria mung'ethaniro na makiria aria maroneka gukorwo mari thiomo cia Rigathi wa Gachagua makiuga uteti wao ni wa kwamurania andu na mithingi ya ukabira hamwe na ya rika. Watu hawawezani na sisi. We will deal with them from the ground, from the air, from the forest, from the desert. They will find us everywhere. Wengine walipatiwa kazi kubwa wakashindwa. Mtu unaanza kuchochea wananchi, sijui nini, sijui watu ya Kirima. Sasa watu yetu wako kila mahali. Watu yetu wako Rift Valley, wako Pwani, Wameru wengi wako Mombasa. Ukichochea ukabila, wale Wameru wako Mombasa, si watapata matatizo na majirani zao huko. Andu maageria ate kugayania andu, maageririe ukabila ukirema. Wamejaribu kugawanya watu na ukabila, imewashinda sababu Wakenya wamesema ukabila hauwasaidii. Sasa wanajaribu kuchochea watu na umri na vyeo kwa generations zetu. Tunataka tuwaambie Kenya ni nchi ambayo iko na wazee, iko na vijana, na wasijaribu kutumia vijana wetu sababu wao hawana agenda kutumia vijana kuleta mambo ya vurugu Kenya. Ni gwado hizo.
Oho Kidiki augite thutha wa ihinda rĩa mĩeri 2 thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra mathogora ma indo na makĩria mũtu nĩ ciagwa na thogora wa mũtu kuma nginya 120. Hatua tumechukua wiki hii, ngoja baada ya mwezi moja, miezi miwili, unga itarudi 130, 120 ikiteremuka, kuhakikisha ya kwamba imekuja 100 and below, so that the common mwananchi can afford a meal for their family. Mĩeri-inĩ ya Kidiki no tayo speaker wa bunge Moses Wetangula atinda akĩhunjia akiorota Gachagua na thiriti yake na kĩrĩa oigĩte marahũra ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda. Nĩ morĩtie ang'ethanĩri ao kũgĩa na ũteti wĩna ũgima, makiuga rũciũ rwa bũrũri ũyũ rwĩ moko-inĩ ma thayũ na ũrũmwe wa Kenya. Siasa si uadui. Siasa haiendeshwi kwa fitina na matusi. And some of our colleagues, we want to advise them for free. You cannot become the president of Kenya by rotating around one mountain. Just rotating around one mountain, unaamuka Murima, lunch Murima, jioni Murima, unaota Murima. Kenya will not work like that. Sisi ambao tunatoka Mlima Elgon tutasema nini? Hatutaki vita. In any case hauna capacity ya kupanga vita anyway. Wewe unatisha nani? Unakaa kijiji moja unatishia nani vita? Tunakuambia ushindwe, wewe ndio mtu ambaye wakati ulikuwa na power ya deputy president, au kutafuta nafasi ukuja hapa Bomachoge, au kukuja hata uchangie kanisa moja. Ari mwena wa Meru, Kidiki nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra onjoria nini ta Mama Mboga, atwarithia bodaboda gatagatĩ ka onjoria nini nĩ mahota kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre. Ndeto ciĩgiĩ ũteti. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke riboti ĩngĩ ya kũrĩa thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩanĩrĩra mũbango wa SHA atĩ nĩ ũraruta wĩra bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩamĩkũyũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩtigĩtwo na mũrigo wa kũrĩa ciringi mirioni 3.9 kũrĩ thibitarĩ wa Karen nĩguo mwĩrĩ wa mami wao ũkorwo ũkĩrekererio na mahote kũmũhurũkia. Kuringana na mũriũ wake Nelson Njenga, nyina ararĩ na thirĩ wa mirioni 4 na ona thengia wa gũkorwo makĩrĩha SHA mararĩhirwo ciringi 80,000 tu ta ũrĩa Wainaina wa Kĩari aratũithĩranĩria. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩra Kenya mũbango wa SHA nĩ ũrarũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ na gĩcunjĩ kĩnene, no amwe na thengia gũkorwo makĩrĩhĩra mũbango ũyũ matigĩtwo na mũrigo mũnene wa marĩhi ma thibitarĩ na amwe mĩĩrĩ ya andũ ao ĩkahingĩrwo thibitarĩ. Itũũra-inĩ rĩa Kĩamĩkũyũ Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũrakora bamĩrĩ no hamwe na andũ a itũũra kiumia gĩa gatatũ makĩbanga mathiko ma aciari ao kũrĩa mwĩrĩ wa nyina ũhingĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Karen nĩ thirĩ wa ciringi mirioni 3.9. Hau tũkĩbanga mĩbango ya kũmateithĩrĩria mbiru ĩyo, baba wao nake gwĩciria nĩ anyitirwo nĩ kĩmako mũno agĩtuĩka wa kũrwara mũthenya ũmwe wa mĩthenya, agĩtuĩka wa gũtengerio kũrĩa Kĩrũgũya General Referral kũrĩa athire na ũndũ wa gũkoma. Akoma tũĩ nĩ egũcoka nĩgetha atuĩke wa gũthiĩ na mbere kũnyitĩra ciana ici ciake, nĩ atuĩkire wa kũhurũkĩra kũu. Ahurũka kũu mbiru to kũrĩa Karen nakuo no yaheicaga. Mami wao nake mũthenya ũyũ ũngĩ agĩtuĩka wa kũhurũkio nĩ Mwathani, koguo nĩ matigire mbiru. Kũringana na mũriũ Nelson Njenga, nyina arakoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Karen mũrimũ wa ngoro na thutha wake kũhurũka makĩheo mbiri ya ciringi mirioni 4 na tondũ nĩ makoretwo makĩrĩhĩra SHA marĩhĩirwo ciringi 80,000 tu. Kũringana na mbiri ũguo ĩhana, SHA nĩ yatũrĩhĩire no yatũrĩhĩire 8,000 peke yake. Rĩu tũrahoya andũ a wendi mwega moke matũteithĩrĩrie kũrĩha mbiri ĩno tũhote kũhurũkia aciari aitũ. Tutirĩ na mũgũnda tũngĩendia tiga mũgũnda ũyũ tũraikara thaa ici, atĩ no tũhote gũkiria mbiri ũyũ. Tũrahoya thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ na andũ a wendi mwega othe maingĩrĩre tũhote kuona kana tũkuona mbeca ici tũhote kũhurũkia andũ acio aitũ. Mwĩrĩ wa nyina wacokire kũhingĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ makĩoya ihinda rĩa gwetha mbeca kũrĩa mambĩrĩirie gũtabania macakaya na hema ici iria ciraihũraga rĩu itigĩtwo theri, mũrigo ũyũ ũgĩtigĩrwo bamĩrĩ. Mzee mwene mũciĩ ũyũ ithe wa Njenga onake anga nĩ agĩire na ũndũ ũcio wa kũnyitwo nĩ kũhinyĩrĩrĩka nĩ kũmaka nĩ tondũ wa nyina Njenga ũrĩa ahotetwo kũrĩa Karen.
na agĩkomio thibitarĩ wa Kĩrũgũya harĩa aikarire thikũ ithatũ tu na agĩtwo nĩ Mwathani, na nĩwe ambĩrĩirie gwĩtwo etirwo kũrĩ Sunday, nake nyina wa Njenga agĩcoka kũrũmĩrĩria gwĩtwo kwĩ Monday. Aciari acio nĩ maratũtigĩire mbiru ĩrĩa ĩnene mũno plus budget ya kũmaumagaria. Nĩ tũrona mũrigo ũcio nĩ mũritũ mũno, na tũkoria andũ a wendi mwega maingĩrĩra ũndũ ũyũ. Kĩũria kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa megũkorwo magĩtabania harambĩ na marakoretwo makĩrĩha SHA nĩguo ĩkanyita itemi ta rĩrĩ, rĩu makĩũria thirikari na andũ a wendi mwega kũingĩrĩra nĩguo mĩĩrĩ ĩno ĩrekererio mahurũkie aciari ao kĩeha kĩmathire. Kĩambĩrĩria andũ makoretwo magĩũka, no thaa ici andũ mathiĩte magakinya handũ ha kũnoga tondũ mareciria mbeca nĩ tũkinyĩtie, no mbeca itirĩ irakinya cia gũthika andũ acio, tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno, nginya andũ a itũũra nĩ maremetwo nĩ kũhota gũtũteithia tũhote kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ ya Kĩamĩkũyũ Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Ngatho cia mwanya Wainaina wa Kĩarie. Riboti ya Wainaina wa Kĩarie niwe kwamba gũtũtwara tũthiĩ matuka-inĩ maitũ oro hanini ndũkavacie mĩtambo, no ngũcoka nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ matakĩrĩ maringithie, ndũgathiĩ kũraihu. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku, maombi yako yatatimia. Ipo siku, neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune, tumaini, hihinya, *811, *48 hash. Wegwatira skiza tune, tumaini thimũ-inĩ yaku mothe, *811, *48 hash. This May, the stage is set, the mic is on, and the search begins. From raw vocals to big talent, the search is on for Africa's next hit maker. Next Superstar is here. Premiering May 3rd exclusively on Rainbow TV+. Buy a DTT StarTimes decoder for only 1,399 bob or a DTH for 3,199 shillings to enjoy unlimited entertainment. Join judges Size 8, King Kaka, Motive, hosted by Amina and Butita on Next Superstar. Renew your subscription on DTH Smart Bouquet or DTT Basic Bouquet to enjoy unlimited entertainment. StarTimes, enjoy digital life. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kohi huo mulio mashete shwa shwa shwa. O Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Kari
anyama tureke turuka meruke nyumite kura yumo Neguthugutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa kuihwo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 ginya thaa 7 kegwa kuihwo murio. Anyabe gunyita ugeni ororingi guko ni ceceni guthina hurani ya Kameme TV thiini wa mutabro kwa mohoro tauria tukimathirwo ni andiki aito kuma mena itiganite ya bururi tugicokereria net ministry ya ugima wa mwiri ni kanjite marwa ma uguri na wendia wa indo ikuruhanitio na nicotine kuria yugite aria mekunyitikana magitwarithia thuguri no na mbere ni megutacukirio makinya macacu makiwatho. Ministry no hamwe na uguo nirikitie gucina makiria ma tani 5 cia nicotine na indo ingi itakinyiriria ikiro kuria riu ningi moigite aria othe makunyitikana magitwarithia na mbere thuguri ino itakinyiriria ikiro ni magukorwo makioerwo ikinya ria kiwatho. Wambui wa Njuguna ni uratuithiraniria cia riboti eno. Marua ma uguri wendia undu umwe na ugathiriria wa indo ikuruhanite na nicotine ni marikitie gukanjwo ni ministry ya ugima wa mwiri na aria mekuruhanagia na thuguri ino megubatara guikia ihoya ria kweruhia marua macio weru ihinda-ini ria thiku 21. Kuringana na minister wa ugima wa mwiri Aden Duale, wendia wa indo icio bururi-ini ni wabatirite na gikiro kinene undu uria uracungiriria kuhotoma kwa ugima wa mwiri wa mbeu njithi. You must account for what you bring to our country. You cannot have the luxury to destroy our young people. We, those of us who have been given the responsibility to protect the health of our citizens. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni, ayuthi 650 a ukuru wa gatagati ka miaka 15 na 24 aria mari secondary o undu umwe na university marahuthira indo cia mbaki ciambatiritio ikiro makahenio itiri na ugwati indi itiri na ngurani na mbaki o ta iria ingi. About 12,000 people die every year out of nicotine and tobacco products. And this tobacco can really mess you up, that you cannot deliver in some of your very natural duties that God created you for. And if we go on like this, we are going to destroy all our generations because we cannot reproduce and we can kill the others through health problems. Muikariri giti wa bodi ya uramati wa wendia na uhuthiri wa mbaki Naomi Shaban ni acakaite kuongerereka kwa uhuthiri wa nicotine na mbaki kuri ciana nini cia kuma miaka 6 akiorota iganda iria ithondekaga indo cia mbaki ni guthondeka indo ici undu uria uraguciriria ciana na mbeu njithi ciana cia miaka 10 nginyagia 17 igikuruhanio na uhuthiri uyu na njira nene. Some of these products mimic beauty products like lipstick. When you see them, like perfumes, when you see them, you think you can use those products. And the moment you use them, then you get hooked to it. Duale hamwe noguo akinyiriirie uheani wa marua ma wendia wa indo iri na mbaki ukurumirira mitaratara mikinyaniru guku akianirira ati bururi ni warire mitaratara ya gutigirira indo ta ici itiraingira guku bururi-ini. Health security is a national security. This product specifically targets our youth with the toxic chemicals that damage their brains, damage their lungs. Hamwe noguo Duale ni atongoririe mihango ya gucina tani 5.5 cia indo cia maigirira iria ciuma hamwe na dawa cia kulefia, akiuga bururi wa Kenya ndugukorwo uri kiara gia guteo indo itakinyanirie ikiro iria irahotomia ugima mwega wa mwiri wa andu hindi ya ukungwiri wa muthi wa kuhurana na mbaki.
handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tumurike rivoti ĩngĩ tũgĩtigana nayo ya Wambui wa Njũgũna. Bodi ya kuheana marũa ma ũgũri na wendia wa dawa ya Kenya Pharmaceuticals na Poisons Board nĩtanyĩtwo kwambĩrĩria virigiceni ya kũhinga nduka ciothe iria ikoretwo ikĩendia dawa itarĩ na marũa ma kuonania marĩ na ũigĩrĩrĩki na ũgĩ wa wendia wa dawa. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ moigĩte bũrũri wa Kenya ndũrĩ na mahuti maiganu marĩa mahũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa dawa cia kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte, gũkũ magĩtarĩria thĩna ũyũ nĩguo ũracũngĩrĩria dawa ikorwo ikĩgũrwo mabũrũri-inĩ ma nanja thengia wa gũkorwo bũrũri ũrĩ na ũhoti wa gũkorwo ũgĩthondekera dawa. Gwa kahinda karaya ihoto cia ndigiri cikoretwo ciagararĩtwo na njĩra nene nĩ mawĩtĩkio matarĩ kĩene. Kuma kuhurwo ndodio kuimwo irio na maĩ na gukuruhanio na mĩrimũ. Tukiangalia huko Lamu wanatumika mbati, unakuta punda anaumia, akona huo uchofu, amechoka, anaendelea kuumia, akona maumivu yake na anatumika. So tunaomba serikali yetu ya Kenya, tafadhali saidianeni na hao wafadhili na wataalamu ambao wanaweza kuelimisha mambo ya punda, ndio wakulima pia wahamasishwe wajue kudhulumu punda ni vibaya, na pia wajue kukona sheria ambayo inafaa kuwafuata na pia kuwashika, ndio waweze kutunza huyu mnyama akae vizuri. Ndigiri ithiĩte na mbere na kũiywo na gũthĩnjwo mũgarũ na watho, rĩu bũrũri ũkĩgũmĩrwo nĩ ũnyihu wacio kuona kũrĩ na ndigiri thĩ wa milioni 1. Umekuta wakulima wanalia, wenye punda wanalia, manake punda zao zinaibiwa siku mchana zinaenda na hakuna mtu ambaye anawajali. Hii ni kumaanisha ya kwamba katika Nairobi watu wanakula nyama ambaye haijakaguliwa. Ile ambayo imetoka upande wa Meru, imetoka Tharaka Nithi, imetoka Limuru, imetoka Kitui, imetoka Machakos, imetoka Mwea. Juzi hapa tulikuwa tunaona imesafirishwa na Probox ikiwa inaleta upande wa Nairobi. Embu ilikuwa the same. Tiga wagarari wa ihoto cia ndigiri riu amwe a ene nyamu ici ni morotetwo ni gucihe bangi na njohi niguo cirute wira mathaa maingĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ene ndigiri bũrũri-inĩ Robert Maiteithia. Saa ingine wanapatiwa wanakorogewa bangi hiyo, sasa punda anakorogewa pamoja na chakula, ikikula sasa inafanya kazi mingi sana. Isuru ni kama wamekoma Mbati Marsabit hawajakoma kabisa, maanake hawajapata ile elimu ya kutosha ya kuhamasisha waambie utumiaji wa pombe kupatia punda hii kumpea bangi ati afanye kazi kwa bidii. Haki ya Mungu si kitu kizuri kupatia huo mnyama. Mimi naomba serikali msilale sana. Nyinyi amkeni pia msaidie hao wanyama ndio waweze kusaidika zaidi. Manake tukiingiana pamoja tutawasaidia. Maiteithia ningĩ nĩoigĩte mwena wa Meru athuri a rũrĩrĩ rũrũ nĩ morĩtio gũteanĩria mawĩtĩkio matarĩ kĩene megiĩ ndigiri ya nga. Katika Meru ni saa hii tunaanza kubadilika, sijui kama walienda Beijing ama walienda wapi. Mbeleni hapo hatakuwa sisi tunaongozwa na wakina mama. Ati mwanamke asimame hapa wakwambie wewe ukiwa mwanaume ati tusonge na njia hii, hapana, inakuwa ngumu sana kumsikiza. Meru watu wengi wale ambao wanatumia punda kwa biashara wataki kike. Na ni ile hali ya kwamba wakati kike anapata mimba, yeye unamuacha, unampatia muda apumzike. Na ukiona umepoteza pesa sasa, unaona hakuna haja ya kufuga huyu mnyama ambaye wa kike, unachukua ndume, manake ndume ana wakati wa kupumzika, ati useme anaenda kupata mimba, yeye apati mimba, anaenda kutafuta wale wataweka mimba. Kuona athuri makoragwo na ndigiri cia njamba tu ũndũ nĩ wagarari wa ihoto ciacio gũkorwo na aruna. Ukiona mmoja alijaribu kuleta huo kike ili salise au na watoto pia hao wanauza, but ilikuwa sumbua sana. Juu sasa hao dume wote waliruka kwake. Sasa hiyo ikakutana na huo jamaa akaweza kuua punda wawili. So the aspect if there's no enough feeding well balanced them together. So the aspect if there's no enough feeding well balanced, then animals are able to shut down the reproductive system and they just remain alive because that system is not, to them that is a system that they'll rather shut out first. So
It's not easy seeing animals giving birth during drought periods. Ndagĩtarĩ Olo akahithũria atĩ ndigiri ĩkoragwo na ũhoti wa kuona magũrũ mayo mothe mana arĩ njĩra ya kwĩgitĩra. Olo akahithũria atĩ ndigiri ĩkoragwo na ũhoti wa kuona magũrũ mayo mothe mana arĩ njĩra ya kwĩgitĩra.